mbere ya Ngai umwire ni agirire. Nenehia ritwa riake hwaini wa muthi umwire ni Ngai munene. Ndero tumire kanua gaku wire Mwathani ni wega ni undu wa gukuhe mahinda mangi maguka nyumba-ini yake nigetha umutungate, maguka nyumba-ini yake nigetha ucemanie nake. Ndungiaga tuo kaundu kamwe ga kwira Ngai thengio Mwathani ni undu wa kunjiguira tha, thengio Mwathani ni undu wa kunyonekanira, thengio Mwathani ni undu wa kundeithia, thengio Ngai ni gutuma family yakwa ikorwo iri na thayu, thengio Mwathani ni undu wa ciana ciakwa. Muthenya wa muthi ndoka gatagati-ini ga kiumia giki uri muthenya wa Thursday gukwira ni wega, ni wega Mwathani ni ukoretwo uri mwega, ni ukoretwo uri mwega, ni ukoretwo uri mwihokeku, ni ukoretwo uri Ngai mwega, ni ukoretwo uri Ngai munene. Ni twatia ritwa riaku thiini wa ritwa ria Jesu. My Lord and my Father, I worship your name. Thank you for your mercies. Thank you for your grace this evening. Thank you for your power. In the mighty name of Jesus. Bariki wale ambao wamekuja mahali hapa, hata wale ambao wanatutazama katika kanisa letu la online. Wabariki katika jina la Bwana Yesu Kristo. We are speaking, oh God, that your power will be manifested in this altar. In the mighty name of Jesus, we pray for your presence. We pray for the Holy Spirit. In the mighty name of Jesus, bless everyone who is here. Bless our needs, oh God. Bless our families. In the mighty name of Jesus. Thank you for your presence. Thank you, Holy Spirit. Katika jina la Bwana Yesu Kristo. Thank you, my Father. Thank you, my Lord. Tunasema ni asante. In the mighty name of Jesus Christ. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, God, you do other shit. Thank you, Mwathani ni undu wa utugi waku. Ndagucokeria ngatho ndaigane wega. Thank you, Mwathani. Worship your name. Wewe Ngai unenema Ngai ugitawe. Wewe Ngai munene, wewe Ngai mutugi, wewe Ngai muiguaga. Amukira ngumo na ugoci tondu ni ukoretwo uri mwega. Amukira ngumo na ugoci tondu ni utumite tuhotane. Amukira ngumo na ugoci tondu ni tuiguireire tha. Gutire kindu igananio nakio tondu wewe Ngai witu. Thank you Ngai ni undu wa utugi waku. Thank you Mwathani ni undu wa wega waku. Twaigane wega, twaigane wega. Mwathani tungatira ngoro ici
ciokire nyũmba-inĩ ĩno nĩgetha ikũmathi. Tungatĩra ngoro ici ciokire nyũmba-inĩ ĩno nĩgetha icemanie nawe. Tungatĩra ngoro ici Mwathani twagũthaitha. Tungatĩra kanitha ũyũ, tungatĩra kanitha ũyũ Ngai, tungatĩra kĩgongona gĩkĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa maratwĩrorera marĩ mĩciĩ-inĩ ũmatungatĩre, angĩ marĩ mawĩra-inĩ ũmatungatĩre, angĩ marĩ mawĩra-inĩ mao ũmatungatĩre. Thengio we Ngai tondũ wĩ Ngai wa thayũ. Thengio Mwathani tondũ we wĩ Ngai wa wendo. Thengio nĩ twatwĩra rĩĩtwa rĩaku nĩ twaiga nĩ wega. Hamũkĩra ngumo na ũgooci thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Hallelujah, hallelujah. Thank you Jesus, thank you our Lord. Thank you my Father. Thank you Jehovah. Thank you my Lord, we worship your name. Thank you Jehovah, Jehovah. We worship your name in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah. Leo ruka na maguru mako. Kama umeketi usimame kwa miguu yako. Leo ruka na maguru mako meri. I want us to make a declaration. Kuri andu makuite merigo meritu muno. Kuri andu ngoro ciao nĩ iritũhĩte nĩ marĩa maragerera. Kuri mũndũ ũbangĩte gũtua matua na ti matua mega nĩ ũndũ wa ruo rũrĩa ena ruo. Kuri mũndũ ũroyũria angĩtua matua atĩa atige gũtũũra ũkombo-inĩ, Ngai amũcenjerie mũtũrĩre wake. Ndenda gũtangatha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ũmũthĩ nĩ kũrĩ matua ndĩrenda mũndũ atue mbere-inĩ ya Ngai. Niĩ ndiũĩ nĩ matua marĩkũ ũtũũrĩte wetereire mĩaka mĩingĩ ũkamatua. Kũrĩ andũ matuire matua mamatũũragia ruo-inĩ ona mamatũũragia thĩna-inĩ. Kũrĩ andũ mabataire gũtua matua nĩgetha manjĩrĩrie kuona maũndũ magĩcenjia. No nĩ ndĩrenda mbere-inĩ ya Ngai hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ũnengererie Ngai matua marĩa ũbataire gũtua nĩgetha akuonekanĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Kũrĩ andũ mohirwo matimenyaga marore na kũ na mathiĩ na kũ. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩramuohorithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kũrĩ andũ metereire ihinda iraihu kĩrathimo kĩao no matũũraga maururagio nĩ ngoma handũ hamwe. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩramũrekereria kũrĩa irathimo cianyu cirĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Oya moko maku na igũrũ. The presence of God is here in this place. Inua mikono yako juu. Gũtirĩ mũndũ ũrauma na mũrango ũrĩa oro ũguo tu.
Mwathani nĩ arathiĩ kwĩonania tondũ we nĩ Ngai na ndahenanagia. Angĩkorwo nĩ mũciĩ waku ũragũthĩnia, ũrautiga thĩna ũcio gũkũ. Angĩkorwo nĩ ruo wĩna ruo, ndũracoka na ruo rwaku gwaku mũciĩ. Today it is a Freedom Thursday in the mighty name of Jesus. Mũrohorwo nĩ Ngai kũna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani aronjĩrĩria gũthamaka mũtũrĩre-inĩ waku. Nĩ ũrĩrĩte kwa ihinda iraihu na ndũramenya ũkarĩra rĩngĩ na mũico. Mwathani nĩ aria nauga mathĩna maku mothe nĩ akaramakinyia mũico. Ĩra Mwathani agũtungatĩre. Ĩra Mwathani akwarĩrie. Ĩra Mwathani akuonekanĩre. Mwathani onekanĩra andũ aya aku. Ndagũthaitha Ngai ũmonekanĩre. Maiguĩre tha tondũ we wĩ Ngai wao. Mokire nĩgetha macemanie nawe. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũcemania na ngoro ciao. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twaigane wega Mwathani. Twaigane wega tondũ nĩ ũgwĩka. Twaigane wega tondũ nĩ ũkũhingia. Twiga Baba nĩ wega. Twiga Baba nĩ wega. Watuire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya. Twiga Baba nĩ wega. Twiga Baba nĩ wega. Watuire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya. Marĩa mothe ndanahoya
Thank you, Jesus. Watutuire muguthaithio tuko na muthenya. Yes, Lord. Mwathani onekanira maroho maitu hwaini wa umuthi. Yes, Jesus. Tukire nigetha tukumathie. Yes, Lord. Reke tukuone tondu we wi Ngai. Nĩguo Ngai. Mahinda maya tutiramoya ta mutugo witu. Nĩguo Ngai. No turamoya mari ma mwanya nigetha tukunengere. Yes, Lord. Ngai wikarire giti giaku kia uthamaki no athanaga maundu na magekika. Nĩguo Ngai. Iko uria bataire ni gwika o muturire wa umwe witu. Ĩka Ngai. Ringa kiama kiu gietereirwo kwa ihinda iraihu. Ĩka Ngai. Andu aku makuriragira maturaga manyururitio. Nĩguo Ngai. Ona riu mokire nyumba-ini yaku makiragwo ni wira wa wana. Nĩguo Ngai. Ona amwe matiuĩ macoka na mĩciĩ-inĩ ũrĩa magũkora kũhana. No Ngai witũ tũtangĩtĩkĩra woe mahinda maku wĩgocithie mĩtũrĩre-inĩ yao. Moire mahinda mao nĩgetha moke macemanie nawe. Mũthenya wa Sunday watwĩrire manyamaririe Jesu mũtharaba-inĩ. No matiamenyaga mũthenya wa gatatũ we no ũkamũriũkia. Moyo ũhoro wake nĩ wathira kũrĩ andũ monetwo ta mathirĩte, kũrĩ andũ maramenwo tu nĩ ũndũ wa mũikarĩre ona mbeca iria menacio, kũrĩ andũ moeirwo butikamba magathimĩrwo mĩtũrĩre yao na maũndũ mao. Ngai wa Israeli wĩonanie. Ndagũthaitha ndĩnyihĩtio ta ũrĩa we neonania. Tũgũthaithĩire kĩgongona-inĩ Mwathani. Wĩonanie na mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩonanie tondũ we wĩ Ngai. Jeremia nake akĩũria atumia arĩa marĩragĩra Ngai kĩgongona-inĩ, maitho mao magakengera maithori, makaihũga njuĩrĩ ciao magĩkũrĩrĩra. Atumia acio mathiĩte kũ? Atumia acio me gũkũ magĩkũrĩrĩra. Atumia acio me gũkũ magĩgũthaitha. Rora wone mathaithana mao nao mahingĩrie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twagũtĩa, nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twoiga we wĩ Ngai. Gĩtũrathime nĩ twetereire kumana kũrĩ we. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. JCM Nyeri, let us lift our hands and celebrate Jesus. Hallelujah. Aya moko maku na igũrũ hũrĩra Ngai rũhĩ rwega. Hallelujah. Hallelujah. Amen, amen. Bwana asifiwe. Amen. Rora mũndũ ũcio ũngĩ ũmũrie gũikaire atĩa? Gũikaire atĩa? Wĩ mwega hwaĩ-inĩ? Coke ũmwĩre aikare thĩ ahoreire.
Praise the name of the Lord. Andũ ane matũtwara wega. Inyuĩ rĩrĩa ngagĩa kĩndũ gĩakwa. Eliza wa mũthũngũ. Aweka mũhuro. Eliza na wa mũthũngũ rĩrĩa ngagĩa kĩndũ gĩakwa. Tukarĩa na inyuĩ. Na ndĩrona nĩ ngũgĩa very soon. Sawa Mary. Eni. God bless you so much. Hũrĩrai praise team itũ rũhĩ rwega. Praise the name of the Lord. Ĩra mũndũ ũcio ũngĩ ndĩrauma gũkũ oro ũguo. Ũrauma gũkũ wĩ mũrathime. Tondũ Ngai arĩ hamwe nawe. Praise the name of the Lord. Angĩkorwo mareciria Ngai nĩ agũtigire, mũthenya wa ũmũthĩ ndoka gũkwĩra Ngai ndarĩ aragũtiga, arĩ hamwe nawe.